Gidhomo kiabere. Udhoma kuma ifukurea adhama kiwabere. Ikumina mguwaja. Kamarika mguwaja ginyaga ikumina idhathatu. Nie gogo dhomera jeta karugo wa thangwa. Nariri. Dhudha wa ihi dainini. Karoeka u gakehoa todo utio iraga. Na ke muadha niage shoka kira eri jatere. Leu ukira udhito rarea zare fadhu. Furuli wa Sidoni ogatore kuo. Narere. Nejadheta mutumia wa adigua utoraga kuo. Akoheage irio. Todo usio. Elija agegedhie zare fadhu. Na akinya kihigo inegea itora. Akiona mutumia wa adigua akiunago. Akemwera atiri. Dagudhaitha tahemae nywe. Narere. Rerea adhi yaga kumogere ramae. Akemweta akemwera atiri. Dagudhaitha odehreo na kenyo kamugate. Na akemutumio shio akemushokari atiri. Ota urea muadhani gai waku atura gari. Dire ona kenyo kamugate. Kiri ade na keo, no kamutu kairugare mwe, kare bakorine na tugutato nini tuwe na shufa. Nyuma kunago, joke duge kamutu kauturia na mwana wakwa, toshoke tukue ni ngaragu. Na keli jake mwera atiri, tiga komaka, dhieweke otogu owoiga. Noriri, aba odho odekere kamugataka nini odehere. Ushoke uruge ushioge mure na mwana waku. Nigukoro muadhani gai wa Israeli ya roi gatere. Bakuri yaku dekaga mutu. Na yoshufa yaku dekani ya ramaguta. Oginyarerea nie muadhani goiri ya bura. Na kemutu miyoshio wadigo agethi. Agekoto guwelija amu erire. Na othe makerea ili ishio matuko maige. Nige oto rea muadhani aretie na kanua kaerija, bakuri yeo deagaga mutu, kana shufa eke niara maguta. Ishio nesho shugo shia muadhani. Gayaroga adho. Dhafuri ya gushokero, tukumio na kuma dhafuri inya, narishokia togushokia tau. Muadhani totire ragedhidhigi aku, utokinyerie wega waku. Muadhani totirera gedhidhige aku. Utokinyerie wega waku. Jitekaga dago kaira wega imogiteri. Wenwe wade idhurirere adare mohinyererie. Ginyeria wega waku. Nareihoya reakoa okereigwe. Inyue aduaya. Ne ginyale mogotora monyararete. Ne ginyale mogotora muedete maudumatuhu. Na muru uboya nagia na maheni. Ishokia, muadhani, totirere gedhidhigi aku, otokinyerie wega waku. Menyaya te muadhani, nea mure ire dugata yake ili ya imweho kete. Nalire adamu kaira, nea jiguwaga. Inaina imwena guwaya na mutige kwehia. Lire amuhuro kete itada inesha nyure. Omudu neikarage agishoka gira. Ishokia, muadhani, tutirele gedhidhigi aku, otokinyerie wega waku. Muadhani tutirele gedhidhigi aku, otokinyerie wega waku. No wege kiano kirea uji kirete goroine, nigikirete kirea giothe magigi anakeo, lilea mena fothi wagano na adifei. Ishokia, muadhani, tutirere gedhidhigi aku, utokinyerie wega waku. Rwebo rwaijiri. Aleluya, aleluya. Uguono uguona inywe udheri wanyu wagreiruo nigutheragia adu. Nigeedha monage shieko shanyu jaga. Na magosha gaitha wanyu uriore iguru. Aleluya, aleluya. Udhoma ijiri itheru tauriadi kitu wani madhayo. Idhano, ikumina idhatu, ginya ikumina idhatu.
Yesu akira arumereri yake atire, neinywe sube wadhi, ede sube ogedhira musamo, ogegisoka gusamidhiyo tasube atia. Dorifata, negoteo oteaguo okaraguo neadu. Neinywe odheri wadhi, itora ariri ariaketu wakire maiguru, leti gehideka. Gutire modo oguatagi ya tawa, aka okunekiria na irefe. Tawa waguatio, oigagiriru ohado iguru, omurekire aduothe ariamari nyoba. Oguono oguona inywe odheri wanyu, wagiriru onegutheragira adu, nigetha monage sieko sianyu njega, na magosage ithe wanyu uria uri iguru. Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Mathomo ma umuthi maratwira ati turi afata muno maitho-ini ma Ngai. Twamwihoka tutire kindu turiagaga. Niari tuhingagiria mabataro maitu kuringana na wendi wake uria ututeithagiriria guikara tumwetereire. Na Ngai niatuhete ithenya ria bata muno guku thi ino ati tugakorwo twi cumbi na utheri wa thi niguo tuongagirire thi ino mucamo wa maundu ma uthamaki wa Ngai. Tuhonagie kuria gutihangitio ni wiendi na mwitio, na tugiaga kuhitha utheri uria Yesu Kristo atuhete, nituritwikaga a kugerera utherini na kumurikira andu aria angi me nduma-ini ya iundu na maundu ma guthira niguo moke hari Yesu Kristo mweruhia wa kirigiriro. Kwoguo murata mwende, reke andu othe mone cieko ciaku njega, nigetha Ngai agocagwo ni uria urugamite ithenya riu ria gukorwo wi cumbi na utheri wa thi. Ngai kihoti othe aromurathima, ithe Mwana na Muo Mutheru nigutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe thiini wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook oundumwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma o muthenya o kiroko ruciini tene, na no mathikiririe o thaa iria ungienda. Witikia Witu ukireherwo ni Father Michael Thang'oa. Yes, you're cool.